Goko nĩ kwa Kikuyu podcast. Wadau, wait a minute. Nĩmuonete video ĩra trend gũkũ nenda-inĩ? It's alleged aya andũ maraheirwo mbia kana anake maraheirwo mbia egetha mathi macangĩrĩre Kinara hingo arĩ kũrĩa mũkuru kwa Njenga akĩhingũra affordable houses. Anake aya maraheagwo o mũndũ ngiri. Dida tũre video ĩno wega. Part ya mbere nĩ tũrona Chipukizi akorwo MC nĩ mũndũ rutaga wĩra na Kinara, mostly tũna ekũrĩa State House. Chipukizi nĩ araria na anake na hena mwanake araji introduce ta chairman wa anake acio angĩ rĩu. Makerwo kwĩna maũndũ mega maroka na Chipukizi oho akamera atĩrĩrĩ atĩ kwĩna mboka kana wĩra okumĩra kũrĩa ikamba-inĩ. Okay? Ũmũthĩ mũtongoria wa bũrũri auma na atongoria a ikamba-inĩ. It seems aenda gũthiĩ gũcera kũrĩa ikamba-inĩ. Chipukizi akĩra anake aya atĩrĩrĩ kwĩna wĩra kana mboka ĩraumĩra ya ikamba-inĩ. Aramaanisha atĩa? Ĩno nĩ cheering squad ĩrĩa hihi ĩgakuo gũthiĩ gũcangĩria Kinara kũrĩa ikamba-inĩ tondũ nakuo ground ti njega. Ya rikana thĩinĩ wa affordable icio ciahingũrwo ũmũthĩ andũ nĩ mekũingatagwo. Ndaigua atĩrĩrĩ andũ hena ndamwĩkĩra video hau mũtumia akĩaria akorwo no gũtirĩ mũndũ wa kũu mũkuru kwa Njenga ahetwo nyũmba atĩ maũndũ marĩa mothe Kinara araugire mũthenya wa ira nĩ maheni. Ĩno video, ladies and gentlemen, ndamũnene gĩtĩo kĩnene mũno mũsubscribe thĩinĩ wa channel ya Kikuyu podcast yo kana ĩno video yo. Vijana wa Kayaba, hawa ndio vijana wa Ruben, kuna vijana wa Njenga. Wengine ni kupata ufahamu. Wasabibiwa kwa hapa wa Marigoni. Rambo. Basi inamaanisha juu pia kuna bado kuna makamboka ya kutoka bani. Inamaanisha lazima tuonane basi Na chairman. Before madaraka ni nini ndio muongee na wazee wa mdosi. Kuna wazee tunatembea nao. Nachukua sawa, hiyo iko sawa. Napanga mboka Sema G baby. Bora nikujenge pacha. Tutabewa na yeye. Bora nikujenge. Guys, iyo ni video ĩra trend. It's alleged anake acio maraheirwo mbia egetha mathiĩ magachie kana magakenere Kinara akĩhingũra nyũmba affordable kũrĩa mũkuru wa Njenga. No tũigua ndeto atĩ kwĩna andũ matuĩka akũingatithio kũrĩa mũkuru wa Njenga o kuguo affordable housing cirakirwo arĩa marigicĩirie. Oho no mũiguĩte atĩ gũtirĩ andũ mahetwo nyũmba kuma mũkuru wa Njenga thĩinĩ wa video ĩngĩ nĩ ndĩmwĩkĩrĩire. Now thirikari ĩno yagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ nĩ very unpopular. Angĩkorwo makĩenda gũthiĩ handũ no nginya mahake andũ maheo mbia because it's alleged andũ aya maraheirwo mbia egetha mathi makenere Kinara. Angĩkorwo nginya andũ maheo mbia nĩ tuonire ũguo Mount Kenya region, by the way, andũ maheirwo mbia egetha mathiĩ mĩcemanio yothe. Kũrĩa Western no ũguo andũ maheirwo mbia tongoria makaheo mbia egetha mamobilize andũ. Kũrĩa Mathai-inĩ no ũguo. Ikamba-inĩ tondũ rĩu nĩ twaigua kuma gwĩ Chipukizi kwĩna mboka ĩroka kũrĩa ikamba-inĩ nĩ tuona andũ a ikamba-inĩ kũrĩa State House no mbia cigũtũmĩka egetha atongoria magathiania na Kinara. You know, they should know that ĩno thirikari it's very unpopular. They should know that. Kizuri chajiuza kibaya chajitembeza. Niki maheado bia. They should know they are unpopular. Okay, the other thing is meko he ado bio egetha mathie machie na makongwirwo makenere no wekinye higo election the same people no makamaikiria kura cia kuma.
medu atiriri andu kana andu merarwo atiriri bia cokai riai na thogatukanio na ki na ciaku tondu ici bia mukorerekana na gatho wacogegia atiriri bia ici ciurite thakame thogatukanio na cianyu watukanio na ciaku maundu meguthio bia ici iria tautau ndugathi kurira mwana school fees maundu matigoke na ucitware gwaku maundu mathukane tondu ni bia cia ungumania nigetha wacu akiuga bia ciurite thakame. Why is this regime iratumira bia nyingi kuhuana kana gwikia andu muhuko gukira bia icio matumire gwika maendeleo thiini wa bũrũri wa Kenya? This is a big question I'm asking myself. Niki regime ino matumira bia nyingi ko bribe andu igetha andu mathi micemania yao gukira mbeca icio meke maendeleo bũrũri wa Kenya? The fact is Kinara onathi kura ikamba-ini iyo ni campaign kuratuika atiriri ni kuhingura projects kuhingura project iria ciahingurwo Mount Kenya ni riko cienda ya thaa ici kuri video kila akiuga atiriri nenda mukia video ino haha matinga matwairwo kuria Kinara mauma kou matinga makieherio si alisema hivyo nini naendelea ambayo ilifunguliwa hapa Mount Kenya na kuria kungi guothe niki kirathi na mbere. Let's not talk about affordable houses. Kwena ndumaruga Kinara ni abitia ni rutete wira ni mwana affordable houses. Wewe ni nongwe nini? Affordable houses ni besha andu matinagio mushara-ini wao. Koguo giki tikio gya Kinara ni andu matinagio mushara-ini na agitara maundu maria ekete ndakanate affordable houses tondu a Kenya nio matinagio bia nio macangaga nyumba ciako. Agikoro ni tax auta tax-ini ni afangite bũrũri tax igakorwo iho BSTU akahota gwaka affordable houses no aheo tik no tondu ni Kenya matinio bia hapo no niyo ni no ayo nimekatana nayo mutigo kikobi kumwe credit thini wa affordable houses a Kenya nio matinio bia igetha affordable houses ciakwo. So no credit egio kumahao. Hakuna credit. Exact superhighway. Hena ndo gefakia ugire akenya matinagio besha mashara-ini. Okay, expressway. Magire Uhuru agetinya ndo besha kuma space ripine yako. Na mundu na kuria kungi guothe athondekire. Raici marigure adedenyo rarugire atia. Besha cia NSSF ni cio ciratumiro gwaka barabara besha iria a Kenya matinagio cia NSSF ti besha cia tax ndarigwo atiriri tax iria irakoretwo Kenya kethiaga ku. That's a big question. Niki tondu thire wa Kenya ni ingihete makiria ka tax iria yako tondu angikorwo NSSF besha icio aciathi kuoyo igetha barabara ciakwo tondu uguo tu house levy ni andu matinagio nyumba cigakwo. Kwani hii tax Wakenya wanalipa? Kwani wewe inaenda wapi wadau? No, I'm just asking myself a lot of questions. Hii tax Wakenya wanalipa kwani inaenda wapi? But anyway, it is what it is, guys. But the king is naked. Mutongoria aurĩtwo nguo ciothe. Ũguo nĩguo gwaikarĩte. Gũkũ nĩ Quick Podcast, mwana mwenye waiko. Thank you, God bless you.